Nĩ Kiama gĩa athuri kuuma kaunti-inĩ ya Samburu aria monganĩte niguo gwethoria mangihota gucokia riri wa mutitu wa Maralal. Maugite mutitu ũyũ wanangĩkĩte nĩ ũcini wa makara na kwendia ngũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũhuka kwaguo. Akiaria Peter Leshonaina ũrĩa nĩ mũikari wa mwena ũcio, augite kũrĩ na andũ arĩa mathamire kuuma Samburu North magĩũka mutitu-inĩ ũcio na rĩu nĩ matũmĩte ũhuke. Wengi watu tunaishi hapa zaidi, ni watu wanatoka Obroi, na watu wanatoka Nakatana Nyike, na watu kutoka Lupata, Nyiro, na Ndoto. Piken Leshapaya augite andũ arĩa makoretwo megwatiire mutitu ũyũ wa Maralal mabatie kũrutũrũrwo nĩguo kũgitĩra mutitu ũyũ. Nake Lena Ragoito augite ũthũkangia wa mutitu ũcio nĩ ũhotometie mbura kura mwena ũcio na ũguo gũgakorwo na ũnyihu wa irio. Hawaje msitu imee. Maana hata hii msitu imekuwa mbogani. Hadi sasa hakuna mvua hapa. Tunajaribu kupanda mashamba, hakuna mvua. Kwa ajili msitu imemalizwa. Mwena-inĩ wake, Ndagĩtarĩ Karũa kuuma ministry ya maria maturigiciirie nĩorĩtie andũ mwena ũcio kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti na oho akoria aikari guthaitira mutitu ũyũ. Mpaka inapasa kuhakikishwa imejulikana mahali ilipo. Na ikijulikana itakuwa kazi rahisi kwa sababu hakuna mtu ambaye anapasa kuwa ndani ya kichaka. Iwe ndani, iwe kwenye pembeni, wote wanapasa kuwa hawako kwenye eneo ambalo liko gazetted kama forest. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.